Muthuri we na mbwe mutwe na mukwanjo guoko na guoko kungi anyitite mafuku ena uniformu arorete kirathi na kirathi agaikarania na ciana ingimwita guka akauga atiwe niendete githomo no wagi wa besha niguo watumire atige thukuru 1980 Giroma 58 na giroma 59. Giakaibii yangi 1980. Giroma rĩa kĩetirio ciringi mĩrongo ĩtandatũ na igĩrĩ. Na thutha wa mĩaka mĩrongo ĩtandatũ aracoka kĩrathi gũkinyĩra kĩroto gĩake gĩa gũtuĩka wakiri. Rĩu nĩkĩo ndĩreciria rĩu no njoke giromo o ũrĩa kĩrĩ. Nigera ndingĩroma wega no nduĩke wakiri kana roya ndĩgeriĩte magoti-inĩ nĩ nyonaga macira ũrĩa maciragwo rĩu no nyende gũtuĩka wakiri njiragĩrĩre andũ arĩa angĩ bũrũri-inĩ rĩu nĩkĩo ũrona ndĩokete cukuru nĩgetha njũhĩge na hote gũthoma nginya kompiuta hote gũthondeka mabuku makwa na akauga nĩ arakena mũno gũkorwo thukuru agĩthaka na ciana na akauga atĩ ti andũ othe a itũũra marakenio na itua rĩake niĩ ndingĩmaka nĩ gũreka nĩ gũreka ũguo marareka to gũrekererwo nĩ gĩkonere nĩ gĩkeno harĩ arĩa othe marona niĩ ũrĩa ndĩreka no matiramenya meciria makwa mahana atĩa tondũ meciria makwa no ngai ũngĩmenya mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ĩyo na mũnini wake makauga nĩ marakenio nĩ gũkorwo na mũrutwo ta ũcio kuona nikionereria kiega nibironire muthuri okite drama drama ndirahiuka nda tondu ai na school uniform ni mukuru ari na abwe leu hagu drake muamukira arajira arenda gutuika murutwo guku ndiramuria kana ni aramenya bio arenda gutuika murutwo arajira ari ni yugete everybody should have access to education kogo ni tukumuteithiriria hari hothe tungihota nigetha athome na gikinyire kiria erigireere kamweji agatuoni ate tutitigaga guthoma ni undu wa gukura tukuraga ni undu wa gutiga guthoma haduine Inooro TV de kaunti ya Nyeri jitagwo Martin munene